Na hau kabere kambuni ya ũtambia wa thitima ĩrathathaũraga ũrĩa mbeca iria mũndũ aragũra nacio token irahũthĩka, na kwa ihinda Akenya makoretwo na mateta tondũ mbeca nyingĩ irahũthĩka kũrĩha magoti no ti kũgũra thitima. Kwa mũhiano, harĩ ciringi 1500 iria ciarĩhirwo kũrĩ Kenya Power kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, thogora wa thitima warĩ ciringi 586 na magoti marĩ ciringi 914. Kenya Power nĩ ĩrathathaũraga ũrĩa magoti maya mararĩhagwo kuma magoti ma maguta, ma EPRA, ma maĩ na ma ũcenjania wa mbeca gatagatĩ ka mangĩ. No rĩu wagũra token ũramũkĩra thogora wa thitima na icio ingĩ magacitarĩria ta marĩhi mangĩ marĩa matathathaũrĩtwo. Kũngĩtuĩka nĩ kuongererwo mbeca mbirũ ya thitima, ndũkũmenya ũrongererwo nĩkĩ, na ndũmenya nĩ mbeca cigana cirathiĩ kwĩ thirikari, na ndũmenya ciongererwo nĩkĩ. Tondũ rĩu kũringana na rĩu monopoly ĩrĩa Kenya Power ĩnayo, no mongerere kũringana na ũrĩa marenda. Na ona gũtuĩka Kenya Power yugĩte ĩkĩte ũũ kũringana na woni wa Akenya wa kwenda kũhũthĩrio SMS iria maramũkĩra, amwe marona hatarĩ na ũtheri. Kĩndũ kĩrĩa unit iria ũrakorwo ũkĩhũthĩra ticio ũrakorwo ũkĩheo, cio iria ũbatiĩ nĩ kũhũthĩra. Koguo nĩ mabatiĩ marore na ũigĩrĩki ũrĩa mũnene mũno. Na kĩrĩa mũno megũte kũrĩ raia aingĩ nĩ kwaga mwĩhoko nao, na haha nĩho megũkorwo andũ kũigua makĩambia kũria korwo no kuoneke andũ angĩ megũkorwo makĩheana services iria Kenya Power ĩheanaga. Thogora wa thitima ũthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yugĩte wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo kuona nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracangĩra harĩ kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. There is a big team of men and women, experts on power, who are burning the midnight oil to come up with sources of alternative energy with a view of bringing the cost of power down. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.